Itũũra-inĩ rĩa Nyamang'ara Gatũndũ ya rũgongo nĩkuo mũtumia ũyũ wa ndigwa akoretwo akĩnyamarĩkĩra agĩtungumania kũrera ciana 11, ithano cia mũriũ wake ũrĩa wacihũndũrire na mũciĩ thutha wa kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma COVID-19 mwena wa Nairobi, akĩirera mĩaka 3 kuma atiganĩrio nĩ mũtumia wake. Ciana ingĩ nĩ 3 cia mũtumia ũyũ na 3 cia mwarĩ ũkoretwo akometie mwana wake thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Njoki rĩu akĩremwo kũmahe gĩa kũrĩa thengia yao gũikara mũciĩ mĩeri 3 mategũthoma. Toro nĩ mũritũ tondũ uchumi thikũ ici wĩ igũrũ mũno, ngĩhe ciana 10 na irio na ndirĩ kĩndũ ndĩraruta mũgũnda nĩ nduka, ona hũthĩrĩte mbeca nini mũno rĩu kũringana na ngũkĩaria ũguo kũrĩ andũ ũguo hũthagĩra ta 600 mũthenya, na ndĩrona nĩ ndĩraturagwo andũ o mũthenya o mũthenya, gũtinda ngĩmera ndirĩ na kĩndũ gĩa kũhe ciana ici, ona mandeithia na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ciana ici itirathoma. Kũringana na Njoki, mũriũ amũreheire ciana 5 akĩhũndũka Nairobi na thutha-inĩ kũhoria thimũ. Rĩu cũcũ akiuga ũreri wa ciana ici nĩ ũmũgĩtĩire hinya, amu ona igeria rĩake rĩa kũmatwara thukuru wa mũingĩ nĩ rĩringĩte ihiga, kuona ndarĩ mbeca na maratathi ma kũmathamia kuma kũrĩa mathomagĩra. Rĩu ndona ndĩna ũhinyĩrĩrĩku, ona niĩ mwenyewe ngarĩraga ngoro mũthenya na ũrĩa ũngĩ, tondũ ndirĩ na kuona ciana ici ikiuma na njĩra ciumĩte thukuru, na ciana ici ikoragio ciũria nyingĩ, nĩkĩ mũtindaga mũciĩ mũtegũthoma na arĩa angĩ nĩ marathoma. Ngaigua ũndũ ũcio ũkĩhinyĩrĩria mũno ndĩ ta mũciari, tondũ niĩ nĩ nderete akwa na ngathomithia, ona ngorwo ndimathomithĩtie mũno, no rĩu aya nao nĩ mokire, nao nĩ mahana nĩ manditũhĩria mũtũrĩre, na ti kũritũhia na rĩu tondũ nĩ a mwana wakwa, no ũhoti ndirĩ naguo. No nyende mathome na marĩe wega na manyue wega. Atigĩire mũthuri ũcio mwanake ũyũ witũ ciana ici mĩaka 3, na mwanake ũcio akoretwo agĩthĩnĩka na ciana icio thutha wa mĩaka 3. Andũ a itũũra matongoretio nĩ Joshua Wamĩtĩ na mũrũgamĩrĩri wa arĩa marĩ mawathe mbunge-inĩ ya Kiambu Jane Nyokabi maugĩte harĩ na bata andũ a wendi mwega manyitanĩre nĩguo gũtigĩrĩra kĩoneki gĩa ciana ici gĩa gũkũra bamĩrĩ yao thĩna-inĩ gĩtinorĩra. Ũcio nĩ kũrĩ na ciana cikuo, na ciana icio nĩ 5 na itirathoma. Na niĩ ndĩ ta mũtongoria mũtumia, no ngaigua kĩeha mũno njiguĩte atĩ kwĩna ciana, hĩndĩ ĩrĩa ciana ingĩ ithiĩte thukuru, ciana ici itirathoma. Na nĩkĩo tũkire kũmenya kĩhumo kĩa ciana ici kwaga gũthoma rĩ, nĩkĩ? Na thirikari itũ ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ ĩrauga ciana ciothe ithome. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkire gũkũ nĩ twakora nĩ mũciĩ ũkĩrĩ mũhinyĩrĩrĩku na nĩ mũciĩ wĩna thĩna. Magĩtuga bamĩrĩ ĩno na irio cia kũmanyitĩrĩra, andũ aya a wendi mwega maugĩte ũnyitanĩri wao na andũ angĩ no ũteithie nĩguo kwaũra Njoki mũrigo mũritũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũhatĩrĩria na kũhotomia ũgima wake wa mwĩrĩ. Na nĩ twakora nĩ mũciĩ wĩna mathĩna maingĩ mũno mũno mũno, tondũ mũciĩ ũyũ ciana ici harĩa cirakoma na ũngĩharora onawe no wone nĩ mũciĩ wĩna mathĩna mũno mũno mũno. Toguo tũiga ithuothe tũnyitanĩre, wa kanini na wa kanene, arĩa othe mararũgama mang'ondi, Mheshimiwa Kĩgonjenga, tũke tũteithĩrĩrie ciana ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Nyamang'ara Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Ai, nũ wakĩnjĩraga?